Itura-inĩ rĩa Huruma gũkũ Nairobi gũgĩkia Jumabiri rũcinĩ nĩguo mutino ũyũ ũhanĩkire. Mutino ũcio ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ arĩa mauma nyũmba ĩkũrigainie na ĩno ĩmomokire. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũcokire kuoneka mathaa-inĩ ma mĩaraho. Andũ 12 arĩa maratigarĩrĩire kuo nĩ mararĩkĩtie gwĩthara. Watu wetu wamezoea mazoea baya ya wakati wametolewa kwa hizi nyumba wanarudi kwa kulazimisha, na kabla hatujatabua kwamba kuna washashe walikuwa wamerudi ndani ndio jengo lenyewe likaaguka. If you come there, you tell us who you are and whom are you looking for. So give us a time to assess who are missing. We cannot tell you now. Aira makiuga nyũmba ĩyo ĩrĩa nĩ ngoroba 5 nĩ ironanagia dalili cia kumomoka, no na thutha wa andũ kũrutĩrwo mũkana mathaa mendera momoretwo. Imebidi tena to sacrifice zile nyumba zimewachwa tena zibomolewe ndio njia ipatikane. Sasa nitaishi wapi? Martin Njoroge mararigainie na mũrũ wa nyina ũmwe wa arĩa marakwĩrĩire mutino-inĩ ũcio marĩ na mũtumia wake ũrarĩ mũritũ. Acio no matuicirie na tuone atĩ nyũmba ici ingeitu. Something has to be done because they have really killed our dear brother, the brother we loved so much. Mbũtũ ya maabitha a kũng'ethanĩra na mĩtino, borithi na maabitha a rũhonge rwa NYS nĩ amwe arĩa mekũhonokanagia. Maabitha aya magĩcoka kũmomora nyũmba ingĩ 2 irigainie neno gũgĩtuĩka onacio ciuma na rũri rwa kuonania itirĩ na ũigĩrĩrĩki. 9 buildings were deemed to be urgent in terms of requiring demolition. We then set out to demolish 7 of them. The other 2 were demolished by the owners. The owners asked for time and they went ahead to demolish it themselves. Thirikari ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩranĩra nĩ kũmomora nyũmba iria itakinyanĩirie ikĩro. Rĩu arĩ makĩria ma mĩeri 7 kuma hĩndĩ ya kĩranĩro kĩu. Tarĩki 5 mweri wa Januari mwaka wa 2015, andũ 5 nĩ mamomokeirwo nĩ nyũmba na magikua o gũkũ mwena wa Huruma. Tariki 17 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2014, o rĩngĩ gũkũ mwena wa Huruma andũ 7 nĩ makuire thutha wa nyũmba ĩngĩ ya ngoroba 5 kumomoka. Kũngĩ nakuo mwena wa Roysambu andũ 7 nĩ makuire rĩrĩa nyũmba ĩngĩ ya momokire. Tariki 9 mweri wa Gatatũ mwaka wa 2016, nyũmba ya ngoroba 4 nĩ yamomokire gĩcagi-inĩ kĩa Zimmerman. Ĩngĩ nayo yathiaga na mbere gwakwo taũni ya Kiambu ĩkĩhoboka na gũtiga ikuũ cia andũ 3. Icio no imwe wa gatagatĩ ka iria ciana momoka gũgĩtuĩka itikinyanĩirie ikĩro, no thutha wa mĩtino ũhoro ũgathirĩra hau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.